Mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mĩmbe TV ngwiraga niho mucii wigue wi mucii Ndama wa Mobile Spares ini itoria kiwikaine ni leader wa colleges EM runi akiuritie kiuria koria atiri why is this photo trending elder oho gitambaya ni Bishop Mwaibaki matu-ini githĩ tũtiaiguire nĩ gwitũ ithuothe we muthingu muno na niĩ rĩu I thank God finally nimeficha forehead yangu niguo gĩpostete harĩa koria ni mbica ĩrĩa ĩragĩtrend mwena ũrĩa wa Facebook hamwe na TikTok thutha wake Bishop Ben kuoha atumia kũrĩa JCM leaders gĩtambaya na ũrĩa gũgĩbatie rĩu nderetie kĩrĩ haha Bishop kuohana gĩtambaya na rĩngĩ mararigwo mũno kana nĩ hagĩbatie mũhunjia mũndũrũme gũkĩoha atumia gĩtambaya nĩ ciũria iria cigĩthiĩte na mbere mũno makĩũrania nĩkĩ kũragĩthiĩ na mbere kana nĩ kwagĩrĩire kana ca rĩu maoni ma andũ nĩ ngũrani to tũrona ũngĩ haha aramũria atĩrĩrĩ ina trend juu venye amefurahi wacha tu reke shume nene ĩni MC Jesse akauga atĩrĩrĩ thuti na gĩtambaya ciahanana nĩkĩ esi wa Mĩri akauga atĩrĩrĩ rĩu ndĩragũtuĩkaga ngithikesha arabu nguonie kuoha gĩkũrino hena ũngĩ akauga atĩrĩrĩ Karango wa Mũraya auga tungatĩra Ngai mwana witũ ndũgakue ngoro Kĩnyoe iratũ tukiuge atĩa nĩguo ria na mĩgũnda ndĩthiraga Mũtheki Ngai nake no agĩũkire ho na comment auga we tatungata Ngai okĩrũragia toho hau nĩ ndereti ĩrĩa yagĩtamba thaa ici maoni maku nĩ marĩkũ kumana na Ndama wa Mobile Spares kuohwo gĩtambaya nĩ Bishop Ben tukiuga atĩ nĩ ithuĩ ta Miaki na Mĩmbe nĩ twaumagara o ihinda rĩngĩ